Ciira-ini uria handite igoti-ini Wakiri Apollo Mboya augite Marihi maya mena muthutukanio kuri akenya imwe. Mboya akiuga aingi a akenya aria mahuthiraga thitima micini yao matikugunĩka na mogarũrũku maya na maria marambĩrĩirie kuhuthirwo kiambĩrĩria-ini kia mweri uyu wa kanana. Kũringana na kamĩtĩ ya kũramata mathogora ma maguta bũrũri-inĩ ERC aria mahuthiraga unit itakĩrĩte 10 o mweri nĩo marĩrĩhaga ciringi 12 harĩ o unit. No marihi maya no marĩkoragwo na njoherera ingĩ ta cia maguta kwambatĩra kwa mũtũrĩre na maĩ o ta ũrĩa cirakoragwo hau kabere. No aria mahuthiraga makiria ma unit 10 na itakĩrĩte 1,500 na kũrĩ ũguo marihi mao maya kwaga kũnyihanyiha. Akenya aya marĩrĩhaga kwĩ ciringi 16 harĩ unit magũra. The people consume between 0 and 10 units per month. These will have the biggest reduction, ranging from 26% to around 86%. Kaini gaka Akenya kwĩ milioni 7 nĩo makinyĩirwo nĩ motungata ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa ya milioni 3,800 arĩa ERC ĩrauga mahũthĩraga thĩ wa unit 10 o mweri. Angĩ matanyihĩire milioni 1,600 nĩ arĩa mahũthĩraga unit 100 na angĩ milioni 1,200 makĩhũthĩra makĩria ma unit 100. Mboya ciira-ini wake akiuga makambuni na arĩa mahũthĩraga thitima kwa ũingĩ nĩo makũgunĩka na mogarũrũku maya. Ningĩ akiuga kambuni nyingĩ nĩ irĩrutaga wĩra ũtukũ na ũguo ona Akenya a kawaida matikũgunĩka hanene. Ningĩ nĩaugĩte kamĩtĩ ĩno ona ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩku wa gĩgatiba gũkinyanĩria mogarũrũku ma mathogora ma thitima. Ciira-ini wake arenda igoti kurugamia kwa ihinda ũkinyanĩria wa mogarũrũku macio. Inooro TV rĩtũrĩko nĩ Macharia wa Gacuru.